Wairimo. Roho mutheru ratwenda rumwe na ki? Na ki? Roho mutheru ratwenda rumwe na Irimũ. Koguo nawe ndi ũrakĩgotokie ũ. Nĩ kwenda Irimũ nĩgetha ici tondũ niĩ woka ũtarĩ na gĩtĩo, ona niĩ nĩngũkuonia gĩtĩo gĩakwa ndatigĩte gwitũ Moro gate-inĩ Nairobi ngĩũka ũguo. No woka na gĩtĩo gĩaku nani nĩngũkũhe gĩtĩo. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ nani ngoka ngakweheria ũmaraya hau. Ndakwanjia nako onawe korwo no kũhonoka rĩ, we kũhonoka ti ũkombo wa Irimũ. Kana kuga kĩremba gĩtirĩ kanua. Gĩtirĩ kanua na nĩngũmera ona moko gĩtirĩ ho. Ndũngĩrũgamio kanitha? Ndũgamio kanitha? No. Kanitha karĩa ũthiaga? Niĩ ndithiaga kanitha. Ndirarĩ nginye hau, no nĩ mũndũ ũcio aranitĩkire ũru. Ta rĩu kũnumaga mũmaraya ma Ngai na nĩguo thingire nginya mũndũ ndirĩ. Ũcoka igana kwa mũmaraya. Rĩu kaũndũ ta kau gakaigua kathakanĩte. Kĩremba ndingĩkĩruta tondũ rĩrĩ, no igua ndakĩrirwo ingĩkaruta ngakua mũno wakwa atakinyĩtie mĩaka 6. Rĩu tondũ ndĩna bata wa kũmũrera rĩ, na rĩu no akĩmenya rĩu gũkĩhinga ritho ti tha. Nĩ kĩremba gĩa kĩrumi. Nĩ ta gĩa kĩrumi. No na rĩu rĩ wa mbere ndingĩamba gũkĩhiũha gũkĩruta. Ũngĩruta wĩkaga atĩa? Ũngĩticorĩte? Okay, nĩ ndutaga like wakora nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe, njuĩrĩ kamunyũka gũkũ ũguo. Nĩ ta kĩrumi kĩama, njuĩrĩ kamunyũka. Niĩ nĩ nyendaga kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ. Bibilia ikiugaga atĩrĩrĩ Mariana, wa gũthũrũhĩ rũrũ rĩ ũneane rũrũ rũngĩ. Na handũ ha kũneana rũrũ rũngĩ rĩ tikaba go block tutige garo. Atĩ wa gũthũrũhĩ rũrũ? Ũneane rũrũ rũngĩ ũgũthũ. Nĩ Ngai wandĩkĩte kana nĩ ya Petũrũ na Akolosai kana nĩ ya. Nĩ acio warĩ uge wa mũndũ tondũ ũcio nĩ. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching me from. Mwiroreri wa channel ya Wairimu Muchiri ndakũnyita ũgeni muthenya ũngĩ na muthenya wa ũmũthĩ ndiranyitanĩra hamwe na Mwirori TV nigetha tũkũrehere tabarĩra njega, tabarĩra ĩrĩa ngwĩraga atĩ nĩ ya kũhonia ngoro, tabarĩra ya gũtũma tũmenye andũ makĩria nigetha tũmenye mĩikarĩre yao. Na muthenya wa ũmũthĩ ndoka gwĩka ta follow up ya story ya Mariana na nigetha tumenye atĩrĩrĩ nginya harĩa twamũtigĩrĩire hĩndĩ ĩngĩ rĩ akinyĩte ha mũtũrĩre wake rĩ akinyĩtie ha maũndũ make rĩ akinyĩtie ha tondũ kũrĩ nginya mbeca twakĩmũteithirie nacio tuoneka atĩrĩ nĩ agĩteithirie tũkĩmenye gwathirie atĩa. Karibu sana tunyitanĩre na mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ Mariana. Sasa poa sana. Ũrakĩigua heho atĩa? Kwĩna heho, Ni mweri wa heho. Karibu sana tena. Asante. Channel ya Wairimu Muchiri na tena karibu as a new guest harĩ Mwirori TV. Thank you. Na mwiroreri wakwa ona mbere ya thiĩte na mbere ngũririkania atĩ remember to subscribe in our YouTube channel nigetha tũkũrehagĩra maũndũ maingĩ. Nĩ wega gũkĩririkania mwiroreri. Nyambe ngũrie atĩrĩrĩ Mariana, nĩ hĩndĩ ĩngĩ andũ maugire atĩ ndagwĩkire interview ngĩthekaga? Nĩ ma. Githĩ tũtiarĩrĩte ũtukũ? Ũtukũ ũcio nĩ twarĩrĩte mũno, no rũcinĩ Ngai nĩ ahete ngoro citũ thayũ. Yes. Ũguo no gĩtheka wathekaga nĩ tondũ nĩ wonete nĩ harĩ ũndũ Ngai ekĩte. Yes. Na niĩ ndathekaga nĩ gũkorwo nĩ ndonete na niĩ ngoro yakwa nĩ yagĩte thayũ kĩroko kĩu. Yeah. Thank you so much. Na ngũrie atĩrĩrĩ Mariana, kũrĩ arĩa twatigĩrĩire na tũgĩtigĩrĩra Esther. Wambire kũmacokeria ngatho? Nĩ ndamacokerie ngatho tondũ na group ĩrĩa mahingũrire niĩ nĩ ndacokirie ngatho na still kana gakwa nĩ gacokirie ngatho. Tondũ nĩ makĩndeithirie na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa twathire online ya FB rĩ nĩ maheire 130 na mahe rĩ kũrĩ warĩhĩte waugĩte ndĩhe thirĩ ũrĩa ndarĩ naguo mĩeri 2 so ndarutithania rĩ nĩ ndatigirwo na 120 extra na ngĩrĩiga ũrĩa twarĩkanĩire nao mena Alicia atĩ nĩ ngũiga wĩra. But itanaiga wĩra rĩ nĩ hagĩire na msamaria mwema wokire na akiuga ndigatinde ngĩmũgweta rĩtwa na ndikaige harĩa oimĩte no akiuga eka ũguo nĩ ũndũ wa Ngai nake agĩũka akĩnyongerera akĩnjĩra ndekwenda njige wĩra ekwenda ngũre handũ na nĩho gatĩri na actually na nyongereire so ndiahotire kũiga wĩra no nĩ ndagĩire na gatĩri gakwa ũndũ mangĩũka nginya mangĩgoka thigũkũ December tũracemania rĩ nĩ magoka ndĩmonie harĩa ndagũrire. Wow. Na ngũrie atĩrĩrĩ tondũ kwarĩ na partners aingĩ mũno arĩa makũpromisĩte maũndũ rĩngĩ nĩ wagĩire na kũnjadiliana nao ta the big person the person ũrĩa warĩ mbica-inĩ nĩ Esther
did you get that chance ya kujadiliana nake umwira atiriri ha ni hoka mundu na ni ajira no ukigura gatiri kauri no did you consult Esther? Okay, ndiambire kumwira tondu na titene na ona wiki igiri ti thiru. So mundu ucio njandi kambe kwaria ri ajirire nyambe tuthie tuone na ongerere iria irabatarikana. Actually ni ekire wega tondu ni nyongereirio kindu na ngiona gatiri gakwa kararuta ritwa riakwa Mary Wanjiru Macharia na ni ndamucokerie ngatho haria ri tondu ni eyui na ni wega toguo ugire ati guoko gwaku kuru gutikamenyithie kuo motho ri ni nguhingia ciugo ciake ati ndikuga no haria ri Ngai amurathime. Okay. Koguo urenda kwira mwiroreri uria wothe wa guteithirie ati mbeca ti kurira ciorire. Ni kwenda kumwira mbeca ciakwa ti kurira ciorire tondu mwena-ini ucio ri hau hari na gathina kau actually ni mandeithirie muno tondu no korwo tha ici bado maundu makwa matiri maragira biu ri he handu ndarugamire ngiona ati ona tha ici Nairobi ngenema he handu nguthie na njuge ati ni hakwa. Ndukuona ta kuri mundu wikaga mathabu mariri korwo ni waigire wira ri ni ungia guteithirie kugura gatiri iko no igire wira tondu kuri andu marakuona wi kirabu makarigwa atiriri uyu na twarikanire aume kirabu ri what happened? Okay, actually ri ndari na ngirigana rimwe na ngirigana rimwe okay no wige wira u succeed kana fail na ni ndaikarire uguo ngeka mathabu atiriri ngirisho igana rimwe ni ukuiga wira ni uguthii ukombora nyumba iyo ni nda deposit oko ni wira uraiga tosi wa irio ndaugite ri ndekire mathabu ni nguturithia ni ngugura thufuria ni ngwika kina ngikora ngutigaro na mbeca tu ciringi 30 nona so ngirisho thateri ndingihotire gwika kaundu okay kare ni kangianjirie kaundu kanini na ngiona gatikwamba gwika undu no ta Ngai tondu ngiuga niguo ngaroka ri niguo nake mundu ucio ahurire thimu tuko so tweka mathabu nake akenjira atiriri oko we ukwenda kuiga wira ni ngukutiga wige wira no ko ni ukwenda nguongerere na uthi ugure handu ri ni uguo niguo ngwika na actually ndeka mathabu makwa ngiona ngagatiria nganita kega so ngidecide uguo na esona ndie ndiraria nake mena aria makire nao but gwiciria haha ni mekuiguana na no tugucoka twarie nao tondu thimu yakwa ni yambire kunyitwo ni mwana agithukia riu nyingi namba ciothe ikora ndina namba nini muno. Okay. Okay. Na riu ri ni tucoke handu hangi Mariana tondu we okay uikaraga o ugithekagia ni ndironire ka video ka ukirumana urupio ni kurakara tondu riri muthenya ucio imagine ndokirite ndi mundu mwega biu na ndari muihurire tondu ndatindite ndi mundu mukeni biu na ngikaga TikTok ndi kuina ndainagira Ngai na no rwimbo rwa Maritha wa Mauru raumire te Sauro njuragia ki na no kuina njui na ngiheo mugambo nawe handu no bara wambagie so karimbo kau ni ndenire ngenete muno no ndakaina ri ngigekira TikTok ni thiete TikTok ri ngiona mundu anjira heria umaraya hau we nyau ngirigwa atiriri uyu wanumira ki na ni tondu njui mugui wo tukucokagirio haria wokira na ngoma ya mwiri rutagwo na mwiri uguo ndanyitirio thimu yakwa ngira ucio wanumite na ni ndamuririe ciuria simple muno ngikimuria atiri ni wanuma mumaraya na ringi wahota gukorwo wi munini kungira ndu umaraya kwa haria wambiirie so ni ndamuririe kiuria ngimuria ati wanjita mumaraya kai ndakihuraga na baba wanyu tena tana kihikia mamu nyu tondu ni aronekana umaraya uyu ni akiui so nilisikia vibaya sana tondu andu aingi ni maratake advantage ni undu mundu ni ukaga kaheana story yake so andu aingi ni maratake advantage tari ni gukora mundu arakuruma just for nothing tari wona ngirite uguo kana wona ngicokia iyo ti ati ucio niwe wa mbere kunuma na ti mundu rume urakuruma ahiki ni ogukora akurumite so I was like niki aya majuragia wambere mundu ndingiraga inbox yake ndire ndamuria kiuria ndire ndamutunya murume ndare nyona na muru wa nyina so no ni okanjeti kunuma nona na ringi makatake advantage makaiga ati ndimukuri ndibati gucokia wambere ni ngumaririkania ndimera ati ni ati ni ndamukwirire mutharabaine Jesu niwe watukwirire na ni ndiro muge ati ni ndiraguthuki githomo tondu ni ndanjirie kihumo kia honokio no ni njui ati ni kuri Ngai na ni njui mundu wa Ngai uria abati gukirugama no ni hakwa ndiraigire ndigwitikira kana ni entertain mundu ukwanji kuhana te kunyingirira kana te kunitekera advantage ndigwitikira ke thutha uyu ngoro ndimukuri uria muru biu no ndugame na kihoto giakwa ni ndiri mundu wa kunifaitira ni ndi faitagira maundu makwa mothe so ndiku entertain mundu onao
okay hanete guthumbura either nĩ mũndũrũme either nĩ mũtumia either nĩ mũirĩtu ndigwĩtĩkĩra no nĩ ngwenda andũ aya matũbolaga kana aya maroka TikTok-inĩ citũ kana YouTube rĩ mũndũ agĩũka kana respect na agoka atana comment akamba kũrora kĩrĩa ara comment tondũ mũndũ nĩ okaga no ireke ngwĩre Wairi mũndũ aciarirwo wendwo nĩ andũ othe na nĩ ndiaciarirwo nyendwo nĩ andũ othe ona mwĩroreri ndaciarirwo ndwo nĩ andũ othe koguo nĩ tũĩ nĩ kũrĩ thũ yũkaga ũguo ĩgakũmena ũguo tũhũ na tũtikĩmenaga nĩ mau tondũ tithua mbere na Jesũ nĩ amenirwo ũguo tũhũ no matiagiria gatuĩka mwana wa mũthamaki so ona nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ we mwĩroreri kana we ũcokete gũthi gũ comment nĩ wega ũgĩ comment ũga comment kĩndũ kĩna gĩtĩo tondũ niĩ woka ũtarĩ na gĩtĩo ona niĩ ngũkuonia gĩtĩo gĩakwa ndatigĩte gwitũ moro gate-inĩ Nairobi ingĩũka ũguo no woka na gĩtĩo gĩaku nani nĩ ngũkũhe gĩtĩo icio nĩcio ciugo ingĩra mwĩroreri na maniera tondũ ũrauga rĩ ona nĩ ngũkũria kĩrĩa ngũria atĩrĩrĩ na tondũ wĩ mũkũrinũ rĩ wĩ mũkũrinũ reke ngũrie kĩrĩa wĩ mũhonoku biũ na ngamenyana na Jesũ ngwatanĩro nĩ nũmu ngũria atĩrĩrĩ na ũngĩkorwo wĩ mũhonoku rĩ ũraregire kwa assume kana delete that comment nĩkĩ delete no pass utige kurumana na ndakwĩra atĩrĩrĩ ngoma ya mwĩrĩ rutagwo na mwĩrĩ ti nĩ ndaugire nĩ mandĩko tondũ na Jesũ hĩndĩ ĩrĩa akorire andũ amwe hĩndĩ Jesũ akorire andũ amwe magĩkorĩa gũtwagĩrĩire rĩ nĩ amahũrire na akĩmakania kũmahũra no ti kũmaruma Mariana ona korwo cirarĩ hakuingĩra mũhũrĩte ta hiti biũ mbara njega biũ tondũ rĩrĩ niĩ ndigwĩtĩkĩra mũndũ ahane tarani take advantage kana kanumaga just for nothing nona ũcio ti atĩ no we tu utanumĩte nĩ ndarumagĩtwo nĩ mahikio ũguo no rĩu ndendaga ũcio atuĩke kĩonereria na nĩ ngũmwĩra rĩngĩ ona ũrĩa ũgũka kũnuma rĩu thaa icio ũrĩa kũnuma ndikũmũruma no nĩ tũkũng'ethanĩra nake wega na ndĩmakanie wega ũkũmaruta kũmariana na nĩ online ũgũgĩthiĩ gwetha mũndũ kũrĩa akoragwo nĩgetha ũmũhũre ndũĩ to kũmũhũra njĩra nĩ nyingĩ cia kũmũkania tondũ still bado kwĩna maũndũ maingĩ ma kũmũkania nona koguo niĩ nĩ ngũmwĩra ndigwĩte ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ũkĩrĩte ũkaina hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ na ningoka ngakwereheria ũmaraya hau ndakwanjia nako onawe korwo no kũhonoka rĩ we kũhonoka ti ũkombo wa irimũ kana kuga kĩremba gĩtirĩ kanua na nĩ ngũmera ona moko gĩtirĩ ho ndũngĩrũgamio kanitha te ndũgamio kanitha no kanitha karĩa ũthiaga niĩ ndithiaga kanitha niĩ njũĩ kũhonoka nĩ ngoro maũndũ marĩa nyonete na honoki ndiendaga actually nĩ ũhoro wa honoki ndiendaga na niĩ njũĩ andũ arĩa honoku nĩ andũ atarĩa ingĩruta ta rĩu Esther ũrĩa wanihoja kana wanjĩkire interview na kũrĩa nĩ mũndũ ũĩ Ngai biũ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Zipi kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Alicia no nawe nona acio nĩ arĩa njũĩ atĩ andũ arĩa honoku honokio wao na mĩtugo nĩ iratwarana na ciĩko ciao no gũkũ gũtirĩ ona gũtirĩ ingĩrutĩra wĩira njũĩ no niĩ mũhonoku nginya ahunjia aku nawe niĩ itakĩrĩ ahunjia niĩ ndikona ahunjia niĩ nĩ ndĩthomagĩra mandĩko Mariana ndũkĩrute kĩremba gĩkĩ ngaruta nĩ kwenda mwana witũ tondũ rĩrĩ bado nĩ ũrakĩmenya kũrĩa ndarĩ ũguo kũrĩu rĩ gĩkĩ reke nyambe njikare nayo ona korwo ndarutwo thaa ici ngwamba by the time ndirikanie mwĩroreri wakwa wagaga kũruta kĩremba nĩkĩ kĩremba ndingĩkĩruta tondũ rĩrĩ no igua ndakĩrirwo ingĩkaruta ngakua mwana wakwa atakinyĩtie mĩaka 6 rĩu tondũ ndĩna bata wa kũmũrera rĩ na rĩu no akĩmenya rĩu gũkĩhinga ritho ti ithaa nĩ kĩremba gĩa kĩrumi nĩ ta gĩa kĩrumi ona rĩu rĩ wa mbere ndingĩamba gũkĩhiũha gũkĩruta ona korwo no wĩkaga atĩa ũngĩruta okay nĩ ndutaga like wakora nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe njuĩrĩ kamunyũka gũkũ guo ta kĩrumi kĩama njuĩrĩ kamunyũka ngacoka ngagĩa inita rĩa ngũa rĩ ngaharabiũ koguo kĩremba no gĩgũteithagĩrĩria gũkorwo na kĩndũ mũhuko no kĩega tondũ rĩu reke njuge no ta kĩega ona gũtuĩka atĩrĩrĩ nĩ maugaga atĩ kĩremba nĩ rũri nĩ rũri wa mũthĩnjĩri Ngai niĩ ndikĩrĩ mũthĩnjĩri tondũ naniĩ niĩ ndirĩ mũthĩnjĩri no ndĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai actually niĩ ndĩ mũndũ gũthaka na wĩra wa Ngai na ndiendete mũndũ ũrathaka na ũhoro ũyũ mwega no rĩu niĩ rĩ niĩ njũĩ kũhonoka nĩ ngoro yakwa na wega ta wega Ngai witũ ndaroraga nguo na ndaroraga ũthaka ũyũ witũ tondũ no ngorwo ndĩ mũthaka ũguo no ngwatanĩro yakwa na Ngai nĩ rora Ngai witũ akenagio nĩ ngoro ĩrĩa thingu ndikuga yakwa nĩ thingu mũno no niĩ ngĩthukia na ngĩrora rĩ niĩ nĩ nyonaga na baba tũĩ ndũgũ na nĩ tũkuhanĩrĩirie na rĩu ngũrie atĩrĩrĩ Mariana ndwĩtigagĩra andũ arĩa makũnyitagĩrĩra ta mangĩgĩa guoya nĩ mĩario ĩrĩa ũraria reke njuge no na reke ngwĩre wa kũnyitĩrĩra rĩ nĩ ngoro yake
ĩgũkorwo ĩtuĩte matua mega kana Ngai ũrĩa ũgũkorwo thĩinĩ wake. Wairimũ reke ngwĩre thaa ici rĩ, okay no ndĩtue mpole na nĩ ngwĩra nĩ ndiĩ fake maisha atĩ ndĩtue ndĩ Wairimũ mana ndĩ Mariana nona koguo nĩ ngwĩra mũroni wakwa ta rĩu ona arĩa manyitagĩrĩra rĩ each and every moment njikaraga ngĩmahoyagĩra nona ingiuma thiĩ kĩrĩma nĩ njĩra Ngai ririkana ng'ania na ng'ania arĩa mekaga atĩa manyitagĩrĩra no kĩndũ itageka ndigetĩkĩra atĩ mũndũ anjikie kĩara ritho atĩ tondũ ndĩna thĩna ndigetĩkĩra mũndũ anjikie kĩara ritho atĩ tondũ ndĩ mũkũrinũ aca mau mothe nĩ ndarega no itĩo ciakwa no rĩo gũka itĩo nĩ igũtũra nona na ngĩruma nginya mũndũ ũcio ngĩmũcokeria rĩ ndirarĩ atĩ ndũre ndĩmarumĩte nĩ bitterness ĩrĩa ndĩrarĩ nayo tondũ arokire na mũkĩra ũtararĩ mwega na nĩ mũhuki ũnumĩte thabarĩ ta 5 ngirĩte nona koguo nĩ ndĩrendaga ndĩmũcokerie nona nĩ ndĩramenya ndĩracokirie ũru ta hiki no nĩ ndĩramenya atĩ okay nĩ ngũhoya mwĩroreri wakwa mũhera na ndĩmwĩra nĩ sorry nĩ ũguo ndĩrekire actually nĩ kũrakara ti kwenda nĩ kanua karahiũhire nĩ kũrakara actually mwĩroreri wakwa nĩ sorry tondũ okay ndirarĩ nginye hau no nĩ mũndũ ũcio aranitĩkire ũru ta rĩu kũnumaga mũmaraya ma Ngai na nĩguo thingire nginya mũndũ ndirĩ ũcoka igana kwa mũmaraya rĩu kaũndũ ta kau gakaigua kandakarĩte ngaigua nĩ karandakaria mũno but I'm sorry for that nĩ wega mũndũ ahĩtia akahoya mũhera tondũ tũtũragio nĩ kũhera na kũnyiha okay kwĩ mwĩrori wakwa ũrĩa ũronire ndathi hau ta itarĩ na handabu reke ndĩmwĩre nĩ kũrakara but I'm sorry for that hĩndĩ ĩngĩ ndigeka ũguo na we mũndũ ũrĩa ũcokete gũcomment na njĩra ĩtarĩ njega anjĩrĩrie kũmenya rĩu Mariana nĩ acenjia nĩ atuĩka kĩndũ kĩngĩ kĩega no ndagoke kũmũcogotha tondũ nĩ atuĩka kĩndũ kĩega ona thaa ici mũrefia ngĩingĩra kanitha-inĩ akore gũkĩhunjio anjie kũhũyũka ndũmenyaga bodyguard cia mũruta atĩ ũiguaga ĩni mũkũmũruta Mariana akĩraramikĩra na hau nĩ ũrĩa ahutangĩtio nĩ tondũ ũka kũrĩa gũtagĩrĩire nona ĩni no rĩu nona arutagwo harĩa arĩ Mariana reke ngwĩre Biblia yugaga atĩrĩrĩ Mariana wakena mũno rĩ ndũgahiũke gwĩka ũndũ na warakara mũno rĩ ndũkahiũke yani gwĩkithia marakara ũndũ no nyita ndũkanatuitwe wĩ mũkenu biũ na ndũkanatuitwe wĩ mũrakaru biũ tondũ ta rĩu ũracokirie rĩ nĩ nginya ndagĩka ĩno niĩ Wairimũ ndingĩhota gũtamũka ndũngĩhota we no igue thoni ciakwa ndingĩcigua thaa ici nĩwe ndĩrarakarĩte ni kĩangwĩra mwana witũ nĩ ũratheka na no reke ngore kĩndũ kĩmwe wa mbere marika niĩ ndirĩ na spare part ya ngoro atĩ ngoro yakwa yatihangio nĩ nguo ya ngoro ĩngĩharũkie maũndũ marĩa ndĩnamo nĩ marangia ndĩna maũndũ nĩ ndĩreciria na ũrĩa ikũrĩa nĩ ndĩreciria ũrĩa igũthoma nĩ ndĩreciria nĩ atĩa koguo mũndũ agũka kũni approach na irumi rĩ we mũrigo ũrĩa ndĩna no wona Mariana nginya gwĩ kambuni cingĩrakũheire wĩra wa gũkorwo ũrĩ brand ambassador kana kũmenderia kĩndũ na rĩu ndĩrona wĩ hakuhĩ kũhingĩrwo TikTok man reke ũrĩa Ngai ekũhũthĩra he wĩra no ekũhe tondũ mbere rĩu wahingĩrwo TikTok ũgũcoka nĩ kũ twakũmenyeire ũgũcoka ũthiĩ mahinga rĩ ndũĩ reke ngwĩre mahinga njĩra Ngai witũ atakĩrĩ wa njĩra ĩmwe ndũreke ngwĩre no reke ngwĩre andũ amwe na last warning Mariana ta rĩu reke ngwĩre rĩ TikTok yo nĩ mandĩkĩte account warning nĩkĩ ta rĩu kwĩ hĩndĩ ndaigĩte atĩrĩrĩ okay twĩna new price ya njohi citũ na ngandĩka Barozi Smirnoff na whatever nĩ 250 na ngamera andũ othe me karibu kau nĩ kanyamũ ga kũhingwo na nĩ wĩra ndĩra advertise mũndũ okire na wĩru wake agĩthiĩ gakĩhingwo gakĩrwo atĩ nĩndĩreka violence na whatever na nĩ kuga tu bei citũ na kono nguo nie kamera-inĩ rĩ karaiga tu o bei citũ nonyita kau kangĩ rĩ ngĩrũgama na andũ a TikTok rĩmwe nĩ ngwenda kũmera matanahinga kĩndũ kĩa mũndũ makamba kũroraga nĩkĩ kĩu marahinga nona ta rĩu gwĩka rwĩmbo ndĩrainĩte hĩndĩ ĩngĩ na actually nĩ rwĩmbo rwega biũ rwĩmbo rwĩna ũgima biũ na rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ Kamarũ rwa mũhiki wa mikosi nona na ndĩraina in a polite way no ndĩrakora nyingĩ nako nĩ kahingirwo ndarigwo atĩrĩrĩ gaka nako rĩ kahingwo nĩkĩ yani ũgakora tondũ tũingĩ nĩ tũrahingahingwo that means andũ aingĩ nĩ marakũreport Mariana ya nĩ wĩiru ũgakora mũndũ nĩ arakũreport of which ũraripoterwo kĩndũ hatarĩ unajua no na andũ a TikTok rĩ nĩ mabatiĩ kũrora cira na kĩhoto harĩa rĩ nona tondũ tini ta rĩu nĩ ũrakora andũ aingĩ maragia maũndũ maingĩ mũndũ ũcio account yake nĩ na followers aingĩ ndĩrĩ yahingwo nĩ mũndũ nona no tondũ ndwagaga haters rĩ no nginya mahinge no niĩ ngũmaririkania ndĩmere ona mwahinga TikTok niĩ ndimakaga tondũ mũtũrĩ wakwa guoko-inĩ kwa Ngai ndũrĩ thimũ-inĩ ici irokire na mũthũngũ that brings me to the next question mũndũ rĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe njĩtĩkĩtie Mariana tũngĩcemania nawe ũmũthĩ ũyũ rĩ ũngore haha rĩ next time ndĩra expect ũkorwo wĩ haha
like ona nĩ njĩra nginya airĩtu arĩa maratigwo nĩ ma ex na anake magatigwo nĩ ma ex niĩ nĩ encourage mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ oĩkorwo mũndũ agũtiga point A reke tige gũgũkora point A geria agũkore point B na andũ nĩ mokire mũno mũtũrĩre waku ũcenjetie atĩa? Okay, mũtũrĩre wakwa ũcenjetie na njĩra ĩyo ya kũgĩa na mũgũnda ya no rĩu ũhoro na wĩra rĩ bado ndĩcokeria mwĩroreri wakwa wĩra kũrĩa ndiatigire kũrĩa Destiny Park Garden no maririkane wĩra wakwa thia weekends kũu gatagatĩ ka wiki hũraga haco ingĩ koguo nawe mwĩroreri ũngĩkorwo na wĩra ũngĩ gatagatĩ ka wiki rĩ niĩ no ngũruta tondũ niĩ ndirikanaga mwarimũ wakwa agĩthũria njĩrire atĩrĩrĩ Mariana ndiũĩ kana yarĩ methali kana nĩndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mchagua jembe si mkulima so niĩ on my side niĩ nĩnjũĩ niĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta na niĩ njugaga nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ wĩra itakaruta except rĩu ũcio marakenumania naguo nĩgetha ciana ciakwa irie ndingĩaga gũthiĩ mĩako ndingĩaga gwĩka atĩa tondũ niĩ ndĩho thũkũmĩre ciana ciakwa na ndirĩ ho nduĩke njararũhi kũrĩ arũme nĩwona koguo niĩ nĩngwenda kuga atĩ mimi kazi bado sijaacha kazi bado nafanya na thia weekend so mũndũ angĩenda gũka kũrĩa Garden City Destiny Park Garden koguo nĩ ngoraga kũu weekends peke yake so weekdays bado siendi mahali weekdays wĩkaga atĩa? Weekdays niĩ nĩ ndĩcihũraga ndirĩ itherũ. Nĩkĩ ũhũraga? Nĩ ngũhũrĩra mũndũ nguo ũrĩa ũkwenda kũhũrĩrwo. Nĩ ũhũraga nguo? Nĩ biũ. Niĩ ndagĩkũririkania mwarimũ wakwa anjĩrire mchagua jembe si mkulima koguo nĩ ngũhũra harĩa ngwĩtwo nga advertise kĩndũ no ngũthiĩ yani niĩ Eva ngoragwo ũguo gũtirĩ handũ itahang'agĩra tondũ ndĩrenda ngorwo na future njega nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgũkora ndĩ mũthaka akĩnjĩra you look beautiful ngakorwo nĩ ndĩramenya atĩ niĩ nĩ maintainĩte ũthaka ũyũ wakwa hatarĩ ciringi njĩrĩte mũndũrũme ndeithia nona ũtorĩa we ũĩ gwĩthondeka nona na mbeca ciaku ũguo nĩguo nyendaga thondeke mũtũrĩre wakwa thondeke mũtũrĩre wa ciana ciakwa na thigino yakwa na Bibilia yugaga itũra kana nginya bũrũri ũtarĩ na kĩoneki nĩ gũkua kuaga kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ Mariana? Okay, tarĩu rĩ nona ũguo ngoo hana okay nĩ ndĩkĩoneki like mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ nĩngeka maũndũ yani nĩ nyonaga nĩngaka mũciĩ mwega nĩngagĩa mũthuri mwega nĩngagĩa wĩra mwega na ndũkarigane ona ũguo ndĩ mũgũrũki manyona njohi-inĩ mũthenya ũmwe nĩngarũgamia kĩgongona yani siku moja ya siku gwĩciria Ngai anjiga muoyo na kũige muoyo rĩ nĩ ũkona ũrĩa ndĩraiga atĩ nĩngatwĩka ona niĩ mũndũ wĩna kĩhunjio thĩinĩ wake yani nitahubiri injili nona tiete ũhoro wa Ngai ndiũĩ tarĩu niĩ mũndũ wa kũnjokia maandĩko-inĩ no ndĩmũria kunĩka ibuku rĩu ndĩmũhunjĩrie tondũ niĩ ũhoro wa Ngai nĩ ndĩũĩ mũno na ona ũkĩhunjĩria no ũndirikanirie handũ ndiganĩirwo actually hakuna kitu sijui na nĩngoragwo na kĩoneki atĩ mũthenya ũmwe nĩngakorwo na kĩgongona nĩngahunjĩria ingĩ nĩngateithia thĩni na nĩngoragwo na kĩoneki atĩ Ngai angĩkandathima mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩngoya ciana cia ndigwa onokorwo nĩ icio nĩ inya nĩngarera nĩngamateithia ta ũrĩa nani ndanagĩa na andũ manarũgama nani kĩu nĩkĩo kĩoneki ngoragwo nakĩo na rĩu tondũ ndaigua nĩ ũrenda mũthuri rĩ wethaga mũthuri ũhana atĩ? Mũthuri ndikuga mũthuri ahana atĩa tondũ nangĩkorwo mũcongi ũthaka ndũrĩagwo no rĩu rĩ okay mũthuri wĩna itĩo ciake mũthuri ũramenya atĩrĩrĩ wĩna itĩo Maria na ũkĩrumanaga ũrĩa ũrarumana nĩ ũcio nĩ mũndũ ũrokĩte na njĩra ĩtarĩ njega we tiugo mũthuri ndagũgĩtigĩra mwarakarania nĩ ũkũmũruma arakora Maria na mũcenju Maria na mũhonoku tiete nĩkĩ nĩ mũthuri oke na itĩo okorwo ndarĩ na itĩo nake akahũra buremu akahũra werũ tondũ rĩu niĩ ndaiga gũtirĩ ndikwenda gũspare mũndũ ndũĩ ndirĩ haha atĩ ndĩtue mimi sijui kufake na niĩ nĩ njĩra mwĩroreri wakwa ũguo ũranyona hana ndingĩhota gwĩcenjia ndingĩhota nona na ũhoro na mũciĩ rĩ wĩ tofauti na maũndũ maya ma TikTok nona nĩ njũĩ mũthuri nĩ atĩagwo ngingo ndĩrĩ yakĩra mũtwe nĩ njũĩ mũthuri nĩ atĩithagio nona koguo ũhoro wa mũthuri na maũndũ ma TikTok rĩ nĩ ciũranĩtwo mũno koguo rĩ ona kwĩ hĩndĩ ndeyũrĩtie atĩ nĩ wanyuire rũbaru rwakwa thubu rĩu rĩ nĩ njũĩ ona niĩ rũbaru rwakwa nĩ njĩirwo nĩ Ngai na we rũbaru rwakwa tondũ nĩ njũĩ wahota gũkorwo ũkĩnyona wĩ harĩa ũrĩ ũhũrĩre thimũ twaranĩrie tondũ maũndũ maya ma gũikara ndĩrũnĩre matirangenia nĩ ndĩrenda rũbaru rwakwa naniĩ rũbaru rwega rũkwenda ciana rũnyende na ti mũndũ ũtarĩ na meciria ma kũinvest mũndũ wĩna future nĩ tũgũthiĩ nake kũnene na rĩu ona ta ũcio ona wohiki ingĩkĩrwo neti ndingĩthũra tũkona ũkĩende mũndũ rĩngĩ
haya kuri andu maugaga tari wina ciana ungenda mundu wina ciana kana mundu utari okay gutiri utangiuka tondu ndui agorete na ciana onake angiuka na ciana no kena njira ya itio na ciana icio ciuke na iteo ri tukurera ciana ciothe na tumuonie ati ndi nyina nake ucio ni ithe so akuna venya tuezilia like ndingiuga ati mundu wina ciana ndu ndio na ciakwa timite no ciana no ria nguhika na ciana nake no gukuhikania na ciake koguo ciana ni ciana ituranagirwo igatuo kindu kimwe yeah no maria na kwaria mata murata waku ngwire undu umwe ri ni ukubatara kunyihanyihia marakara as your friend na ngaito no watumire tucemanie nawe ni watuikire murata wakwa ni reke go advice muthenya wa umuthi marakara marehaga hathara tondu matuko kuri mundu hari uraguitagira mata mata no kujitera tajitera mata fio yo rajitagira tajitera fio mama akumenya na kinu wacenjia reke ndimwire mama ni ndacenjia ti ndacenjia ni ndiracenjirie uracenjirie ni maria no nawe tondu ratha ucio ndiramucokeirie Sunday kwari Sunday wacenjirie bandi Sunday 11 cia kiroko ni thaa 9 ndokira ngihoya ngiririkana atiri oi ya andu kanu gakwa karagonyokire reke ndikarunge actually by the way wekire TikTok ya kuhera ndiikite ya kuhera no ndungigikite ya kuhera mani asa no nguhera no riu ri no nguhera na herire hano ta hereire TikTok actually ni njejetie no na njejetie no ndaugo ringi hatigae mundu ukana njira njiru tondu ni njejetie like ni ndamwira ringi mwiro wakwa ni kurakara ni undu wa njirira ukite nayo like gukorwo kiruma mundu mumaraya na nduyu maraya wake hari akinyitie ri ni njua kirafu gitiendagio ni maraya kirafu kiendagio ni muhiki wothe wina kio kana mundu wothe wina future he undu arenda gwika so ni ngwira aria merorage makwate kirafu ke ni ndingiaga kwendia na ndemere ni thaa ici irafu ni nyingi cirutagwo wira so no ngekangora handu ndi kirafu-ini ni ndi wira wakwa so na gutinda ugika atia asha nie ndiho ndi friendly kuri we nayo tuke friendly kuri nie itio ciaku iture na ciakwa iture tuturarie tondu andu maturanagia ni itio na ni njui kuri andu monete ndi mundu muhoreri na ringi mararigwa atiriri kamaria na arathuka o ringi ni ndoka ndi mwire mwirori wakwa I'm sorry for that ndirari njiki uguo ni mwiritu ucio rokire na njira itari njega na aranumite thabari gukinya 5 ngamuingira inbox ngamuria niki unjuragia bado agakorwo ni aranuma so ndionire njira iria njega ni kumukania nyambe kuregere kuri kire ndironete ndori ni mundu atiriri kai wari muri niona actually ona ndinyuaga mimi sikunywangi ona so by the way yani uraruma no guothe wi soba ndi soba na ndi muhonoku ndukariganirwo no igua we ndari soba no ni mundu ni igua marakara like ni guturwo nona okay ni ngura mirodi wakwa mimi sikuwa mlevi na sikunywangi by the way ni ndoragio ni soda na iria na mai na kiugo kia Ngai koguo mambo na pombe mimi hata situmiangi lakini nauza kabisa pombe nauza kabisa koguo ni wega mwiroreri nigetha amenye na mundu ngienda gugigukinyira unajua ni vizuri tuambie kuri mundu tondu ugo ni urenda mundu tuko kuri mundu nginya wendete mundu wina guts ta ciaku to ni ndigicire ni unjui ni ndicire ni ingiona undu to ucio ni kura njuraga either ga delete comment tondu ni nyona andu maranuma either ga delete comment kabisa na ga ku block before I delete I block you wairimo roho mutheru ratwira ndari rumwe naki roho mutheru ratwira ndari rumwe na irimu koguo nawe ndi urakigotukie ni kwenda irimu hegetha ici tondu ni roho mutheru ajenda kunjira ngoro ndi mukigu koguo ni ndigwitikira gutuika kirimo ati mundu agoka aokite anongoreirie koguo ne ngumani roho mutheru ndari rumwe na irimu no nginya njohegeta Ngai na tondu ni ndi mwana nginya takire murumani uguo nawe ti murumani no riri hari aho ni heranagwo hari aho ni mutifuataga mandiko wega mufuatagirwo haha iguru tu ni njenda kwira mundu atiri Biblia kiugaga atiriri Mariana wa guthuruhirwo ruri uneane ruru rungi na handu hakuneana ruru rungi ri tikaba go block tutige garo ati wa guthuruhirwo uneane ruru rungi uguo niki wandikite kana ni ya Petro na Kolosai kana ni ya cio wari uge wa mundu tondu ucio ni mundu uria wandikite no cio wari woni wake
thaa ici njĩra ona tiga rĩu we ona mũhunjia ũcio wĩna kĩgongona nĩ njiganĩte thiĩ ndĩmũrutĩre gakora gaka ahũre mbara ta ya hiti nwanyita tondũ nake ndetĩkĩtie ũguo hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩkwo atĩ wahũra rũhĩ rũrũ actually nĩ ngoretwo ngĩikara ũguo mtu ananitusi namwambia be blessed ũkaigua njĩra ndarathimirwo tene maraya maya nona koguo niĩ gũkorwo ngĩhorera atĩ nĩgetha ndĩmakenie rĩ asa niĩ nĩ ndarega niĩ mũndũ anjoke na njĩra ya itĩo nwanyita to niĩ ndĩ mwega mũno actually ndĩ mũndũ mwega mũno kwĩ mũndũ wĩna itĩo naniĩ na ndĩ mũru mũno kwĩ mũndũ ũrĩa ona ndibatiĩ nona tondũ mũndũ ta ũcio nĩ aragire gĩtĩo na nĩ ndendire kũmwĩra gĩtĩo gĩakwa ndagĩtigire gwitũ nona koguo rĩ nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ oke na gĩtĩo kũrĩ niĩ unajua tondũ nĩ kũrĩ mũndũ aroka agũthũkĩrie rĩngĩ tuge korwo nĩ ta wĩra-inĩ ũguo rĩngĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũka anjĩri kwaria nona koguo haya mũndũ ũngĩ ũkĩenda gũgũ-support nĩ ũndũ wa wĩra rĩ angĩgũ-support uge ningĩ wagũra kaburoti kangĩ hĩndĩ ĩyo kũringanaga na ũrĩa Ngai abangĩte niĩ no ngorwo ndĩbangĩire ũndũ no korwo ũcio tiguo mũbango wa Ngai andũ arĩa manjangĩire rĩ maheire ngirigana nĩ githĩti ngirigana rĩu rĩ marĩ na plans na ndarĩ na hope atĩ nĩ wĩra ngũiga nona no Ngai nake tiguo bangĩte Ngai abangĩte atĩrĩrĩ wĩ mũnini mũno no nĩ ndĩrenda ũgĩe na gatĩri gaku nĩgetha mĩaka yaku ya ũkũrũ-inĩ ĩgĩũka rĩ ndũgakorwo na stress nona ndigakorwo ngĩgiĩka nĩ ũhoro na rent ndigakorwo ngĩka atĩa so ngakorwo ndĩ mũndũ stable wega biũ okay thank you so much Mariana mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra nĩgetha tũtirihe follow up ĩno na ndĩra hope nĩ wa enjoy nĩ nda enjoy mũno na kwanja ndĩrauga ona mũndũ kwenda kũnginyĩra ndĩmũhunjĩrie niĩ no ngũhunjia niĩ nĩ ndĩramũhe kiugo na ũtarĩ mũhonoku no ngũtũmũhonoke tondũ niĩ nĩ njũĩ ũhoro wa Ngai mũno ahonoke ikare tawe Mariana ndahonoka we nawe katitaririe nĩ njenjirie twaririe nĩ njenjirie niĩ ndĩrariganĩrwo nĩ rĩu urona nginya we nĩwe ũrora bara rĩu nginya ona tũma njigue ta ndĩ mehia-inĩ nĩ ũrĩa kũnyitanĩte mani nĩ kũnyitanu nĩ kũnyitanu kũranyitanĩte hĩndĩ ĩyo kũranyitanĩte hĩndĩ ĩyo na rĩu rĩ niĩ okay nĩ ndakwĩra ndirarĩ by the way njari ũguo no nĩ kũrigwo ndĩrarigirwo atĩrĩrĩ rwĩmbo ndaina rwa Maritha wa Mau rĩu arendaga nyinĩrwo cia flow-ire mani cia flow ndaiguaga nginya toko ciandĩkĩte handũ ona nani ndacokire gũcithikĩria ngĩigua ikarĩ gũthiũma ngũthiũmaga ngĩcoka ngĩonaga nĩ ta kwaria nĩ kũrakara ti kwenda nĩ kũigua njiguaga ruhĩ mũndũ no nareke ngwĩre Wairimũ nĩ ũru mũno gũtĩkagĩra mũndũ advantage atĩ tondũ nĩ ũraigua atĩ Mariana nĩ okaga akaheana thĩna wake marĩa agereire kana marĩa aragerera ũgatĩka advantage no ndũĩ to niĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ magerire mathĩna ta makwa na no kũrĩ andũ mararumwo still nĩ ngũmera atĩrĩrĩ no kwĩ mũndũ ũtarĩ na ngoro ta ya Mariana we niĩ yakwa ndigwĩtĩkĩra ti angĩ ndĩ na spare part ya ngoro rĩu nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ unajua wanatusua pia nĩ ngwenda onawe ũkang'ethera mũndũ ũkamũkania say no to this nona ta rĩu rĩ mi kuna mambo mingi siwezi entertain by the way na ti atĩ nĩkĩ thaa ici reke ngũre Wairimũ thaa ici ingĩtua atĩrĩrĩ atĩ ndĩ mũthaka o ndathi mũndũ rũme ahutia rĩ nganjigwe cuca nwanyita gũkorwo njĩkĩrĩte ũndũ ũcio hakiri atĩ o ũrĩa mũndũ ũcio kwenda gwĩka atĩa kũhũthĩra no korwo ndamuonia niĩ ndiorotagwo ũguo rĩ githĩ itĩo ciakwa nake citigũtũra ona hiki acio nĩ ngũmera itĩo ciakwa na mũndũ nĩ igũtũra nona so and I say again niĩ mũtigũnyona rĩngĩ ngĩrumana rĩu mũkũnyona rĩngĩ ngĩhunjia na nĩ ndĩrahunjia kwanja nona nĩ ndĩramenya atĩ maandĩko nĩ mauga mwĩrĩhanĩria nĩwe mũũru nĩ njũĩ niĩ mwena wakwa rĩu nĩ niĩ mũũru tondũ ndarakarie nginya ngĩmwĩta mũkoma thĩ rĩu rĩ kira nĩ kũrakara kira Mariana nĩ tũracokera tarĩ kaũndũ kega nĩ tondũ rĩrĩ nĩ kĩnyamũ kĩrĩa gĩthiaga gĩkurutĩte kĩnyamũ gĩtaraereweka nona rĩu ndarigirwo atĩ gĩkĩ gĩakoma gĩciria kĩnjĩtĩo ũguo nona like nĩ njũĩ mwĩrĩhĩria nĩwe mũũru and I'm sorry for that ndikĩarĩhanĩria rĩngĩ tondũ nĩ njũĩ ona korwo nĩ ndĩrabuatire maandĩko rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Isaia 33 kwa njema yugaga atĩrĩrĩ we ũrĩanagĩra ng'ũrũ hĩndĩ ũkarĩkia kũrĩanĩra rĩ nake Ngai nĩguo akarĩkia gũkũrĩra ng'ũrũ nake rora ũnyariranaga hĩndĩ akarĩkia kũnyarira rĩ Ngai nĩguo akarĩka kũmũnyarira nona rĩu korwo nĩ ndetereire Ngai andĩhĩrie rĩ anga ndingĩrarakaririe ũguo nona no rĩu anga nĩ ndĩrahiũhire ĩni mwĩroreri wakwa reke theke niĩ mwana wa mũtigaire tondũ rĩu niĩ ndĩroragĩra rũkũ-inĩ na rĩu niĩ nĩkĩo niĩ ndĩroragĩra niĩ nona rĩu niĩ tiga gũtheka niĩ ndĩ mwana wa mũtigaire no ngenagĩra ũndũ ũcio tondũ rĩu rĩ
Okay, niĩ wanyona ũguo nĩ maũndũ marĩa ngereire nimepitia. Wambe ũrikare niĩ nĩ mũthuri ndĩrebaitagĩra ndĩ mũthuri na ndĩ mũtumia nona na baba na mamu na baba wa ciana na ithe wa ciana ciakwa. Koguo wanyona rĩngĩ ũrakorwo kuanĩtie mĩrigo mĩingĩ ũkahehenga mĩrigo nona like ndĩna mĩrigo ĩno ĩngĩ ndĩna kĩ. Actually nona gĩtiribũ kĩu ndarumirwo. In fact akiri ciakwa ndaigua itarĩ njega na ngĩigua mũtwe wakwa nĩ ũrandĩa. Nilienda pale hospitali Walazo. No pressure yakwa yarĩ igũrũ mũno. So kawa na stress. Okay, unajua mambo ni mingi yenye unafikiria like ni ureciria maundu maingi ni ureciria atia ni urecirio so ndiamenyaga ona ni kana pressure ni ranyita nona so ona ndoka kurikiri ndarigirwo atiri ona corona pressure ciugo icio no cia mundu so but I'm sorry for that tondu hindi ngi ndigacokera uguo na ni ngwira mwirori wakwa tugucoka gutungana na inyuĩ ithomo-inĩ riu tutigucoka gutungana na inyuĩ mitambo-inĩ ngiaria wana kana tukirumana na mundu riu turicemania na inyuĩ kihonoko-inĩ kana undu-ini ungi tondu gutire mundu Ngai atacenjagia na thahabu njegegeragĩrio na mwaki na reke ngwire atiriri saizi andu matikandwire tondu ona Saitani ni ahoyagira mundu rutha ungithie thiini wa ibuku ria Ayubu 2 ni riugaga atiriri hindi ria araika mathire gucera ngathiri onake Saitani ni athire gucera hamwe nao and hindi mathire mbere-ini ya Ngai orire Saitani atiriri umaku nake akimwira nyuma guceranga kuu thi nyingi guceranga kuo o handu na handu nona so Saitani ri Ngai ni acokire akimuria atiriri hihi nonete ndungata yakwa igwitwo Ayubu akiurio ni mundu tari ucuke na mundu tari uru na mundu but Saitani ni ageire na kanya agakumuhoera rutha nake Ngai akimwira atiriri muoyo wake ni ndagutigira no ngoro yake ndugeke atia ndukahutie na nikio wonire atiriri Ayubu ni anyarirwo na maundu maingi muno so mwirori wakwa ngiuga guo ngugaga atiriri okay ngukinyagia like no ngoro ringi Saitani ahoire rutha nwanyita na magerio mothe moka ri mundu atigage kuona ngoma onage nginya Ngai tondu ha ni Saitani wathi kuhoya rutha na Ngai ni amuhe rutha nona koguo ringi ni mundu kana Saitani reke tujuge Saitani ringi ni ahuthikite akahoya rutha nigetha ambe anyarire na ni ringi rimwe onoko ndi mundu uyu Ngai ringi yani hekima yangu inapotea like ugakora kuhoya gwakwa na kunyiha ringi ukamba kura hanini ugakora Saitani ni ahoera rutha agakora undu uri kwenda gufaulu ri ni wa faulu tondu ndikuona uria actually ngiacokirie ciugo ta icio and I'm sorry orege ni ndirahera nundu wa ciugo ta icio nundu oguo ndekire no maririkane atiriri mundu ni ahoyagirwo rutha na ti mundu wothe utacenjagia tariu ni uguo ndimugurukire no tha ici ndirakunula wa munyweso hende wengiri murijamanagia na ningira andu hinguriai ibuku rina hinguriai nona like ni ngukorwo ndi mundu mwega muno na nie ni njugaga ringi ungiona wira wakwa njohi ni muru ri like wona wira ungi handu hegega that is ona ni no nyende guthie tondu bado ona ni kuga ati ku ndirathi wira weekends ri gatagati ka wiki still no nyende wira mwegega nona koguo ine ngwira mwiroreri wakwa kaundu ta kau ona ni no ndicenjia no umuthi tu rucio ni rwa Ngai najua nita change yeah mundu ngigukinyira Mariana gukinyira na Beri okay mundu ngienda kunginyira namba yakwa ni 0717 10 9871 iyo niyo namba yakwa okay thank you so much njene wa enjoy na thank you ni kuhera thank you ni kuhera no toria muthungu bwaga action speaks louder than words no nyende riu ciugo ciaku nacio riu ciuge undu ungi wambiririe kugo yani wambiririe ugo turi kuonaga ukihunjia let us see that more and more thank you so much thina ukagira ha mwana witu abote kuwa thank you so much mwana itu ngurengere ha haria ndirahunjia tariu ha TikTok yakwa ndina maundu maingi ndirahunjia bona mataugaga hau magatwara gwage kuyu na mwago magatwara kuria kwi marega gutwara ngihunjia nginya koguo acio ma bloggers mambiririe kuoya nginya irio rahunjia nginya icio ndirahunjia yes riu no njuge thank you no uge ni thank you wiroreri wa Wairimu wa Muciri na Murori TV ngucia ni urona Mariana uria andwara ihenya ria kamuti na niuga ni aherete ni wetikika ni aherete ciuria cianyu thi ndambere na guciuria na ni njuge Mariana tutitiganite story ino yake ndamwirire na tithia mbere na no ngumwira ringi guthi na mbere na kumufuata nginya riria ngona Mariana ni arugama bitigo niguo koguo mwiroreri wakwa thengi muno ni tondu wa guthi na mbere na gutwirorera ririkana guikara uri tuned thiini wa channel ya Wairimu wa Muciri na Murori TV na uririkane gusubscribe no hihinye notification bell nigetha hindi ciothe twakurehera kaundu ugakorwo